Maundu ma gukoro magigikara thiini wa ke weekend twamanagirie na muthenya wa umuthi tugukorwo tugigicira na ni gukorwo gikumenyithia nginya hecima twina thiini wa studio ndagika itari kuraihu no kwa hinda riri nguririkani no ukorwo kinjari gutukira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X net Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ngwiraga kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira kuma kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Kenya mbegu negererie besha cieho chamo niwe director witu ni kada kuria mwana wa Mbalisho riu muheshimiwa ni igwa twina andu akwa kuria mwana wa Mbalisho na okire gukwa kiaria gikuyu giothe akinina ke Mbalisho giothe gigithira ndi kuri okay reke yambe ndige gukiariria muheshimiwa ite ambu introduce hari ndo kari gukandaria na okay thini wa reke yambe ndambura andu eri atatu na nigetha tonduguraga we niwe gitonga gitu mundu gitwo Esmond akuno rege mbere Hector ni ndakuno rege Minruse watching from Nairobi Textile Ibrahim Dungo we korea United States of Kenari harugongo ndega uro makiria John Ramathani watching live from Giligili kola Kikopei Aritha Bethikara ni ndakuona Purity Mwas we korea mwana wa Umoja 3 mundu gitwo Charles Kafu ndio kafu ni kuminiaje Karatina twe hamwe muno gatho cia mwanya na mundu gweto Kamau Musenengo uko pale Gatundu ya Muhuro Gatundu South riu kiu ni githwari kiria riu Gatundu ya Muhuro okay mbere Hector nimekuona tena tisignet ina kagashi kidogo wacha hiyo chamu umesikia signet iko na kashida okay Soni Saimo kule mwana wa Githurai ati Githurai gutire na thitima kumaira na ni kitu amezoea inyo Githurai Kenya Power Githurai tafadhali wake up niki githe mutire hagone andu acio takire mundu onaga thitima sari we pay for that service okay yamenegera ne besa dika kehiukiro thogera star 283 hash katakataka siringi 7 na ngiri emwe shagure box ya ukwenda ningukwirite ukorwo kihotanira the besha tokai ukorwo kihotanira besha na no uhotane ciringi ngiri 500 ana mbere wairimo ne muhotani witu namba yake ni 912 wairimo yes wairimo yoi niki wakihorera uguo asa tina uru nikamwire gataraigwa wega pole mama undu nimekwagira wiku de makoyo makoyo ni kwa itonga cia Murang'a no kugeria mani niguo maroiga thiko ici eni riu ri ati wina mbeca cigana kirikana re 60 ngiri 160 hindi ya ukuigeria mbeca cigana 298 box number 3 we mbeca ini we wi sawa eni riu makoyo umuthi no witingurie Tango riu umuthi no ukiria andu othe amakoyo tondu 150 ni mbeca ti tubeca ni pesa nyingi 150 no twite nginya DJ Giant function kou uguo eni kiatidia kihorera karibu haha tigwe wega kabisa gatho cia mwanya thank you so much yeah yeah twatigana na wairimwe kuria makoyo Murang'a tucoke haha studio ari kwevereja Friday ningukorwo gitiga mwaro ndeka itari coho ngunegereria mundu wetwo DJ Jan 2254 kandaria ngwiraga ngumo ndeigana mwene ndamuriria yo kwa igano akinja ndukanaire githunu toe mukomino na nie ngikihorera mena nonsense nimeguka ndagika itari coho na nigetha tukorwo tugikiruthia tukiri hamwe tondu o mundu haria ohigireire naho ndina hacimo thini wa studio cito aya nio tukoragwo tukuhaniririe nao muno makiria aya nio tugiraga hindi iria maundu mathie wega kana mathie uru kana ni uthoni kana ona nginya ndeigwa nginya ati na kiria ati irua aca irua tiga kwira hecimiwa we nayo turi na mucimo wa Grace City kuma kuria county ya Itanga Murang'a na turi na mucimo wa Mobi Thoithi kuma kuria mwena wa Kirinyaga ni tukuigwa cia Kanyanya-ini tukuigwa cia Kirinyaga na nigetha tumenye maundu makoretwo maikarite karibuni sana Mheshimiwa City ngunegererie mwaro wa biogeithie mwiroreri na ndaigwa wetagwo Grace City na ninge murenda kurehe CG ma City thini wa matura tiamenya kura thita no bo mageithie
Thank you Maina. Na nindakena muno nĩ kũnjĩta gũkũ. Na nindacokia ngatho muno. Na nĩ moguo rauga nĩguo njĩtagwo Grace City. Na kĩoneki gĩakwa nĩ gĩa gũtua Kanyanya-inĩ City. Nake governor witũ nĩ akoragwo na program ndamwendeirie ĩtagwo Smart City. Ya gũthondeka mataũni maitũ mbere na thutha magakorwo me mega. Hamwe na ũguo ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ aitũ a kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na mũno mũno andũ a Kanyanya-inĩ arĩa maheire mweke wa kũmatungata mbunge. Na no wega kũmaririkania atĩ I'm still committed to serve them. Na ngũkĩmaserve ndĩkĩnyihĩtie na ndĩtigĩrĩte Ngai. Na mũno makĩria kũmathikĩrĩria. Na no wega ndĩkĩmere ndaugire nĩ wega mũno nĩ kũnjikĩria kura. Na ũrĩa twarĩkanĩire hĩndĩ ĩyo ndikwenda gũtuĩka mũndũ wa maheni. Twendetio mũno. Ngwenda gũkorwo ndĩkĩrĩ mũndũ wa ma. Na ikinya gwa ikinya nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere